Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa KG Show. Kũhana atĩa ũhoro wa matukũ kwanyu rĩ? Nĩkĩĩ mwatũkĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine? Nĩ wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gũcoka mũtambo-inĩ wa KG Show, kũrĩa tũkũrehagĩra tũrũgano, ndereti, mĩario na maũndũ ma gũtũma mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre na yagĩre makĩria. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka, na akorwo nĩ hĩndĩ waingĩra rĩa mbere, karibu sana, ũririkane kũhihinya kanyamũ karĩa gatune ga subscribe, nĩgetha ũteithie channel ĩno gũkũra, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũrehera ageni a bata na gũkũrehera ndereti ici na kĩrathimo. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa KG Show na mwĩroreri, nĩtũtĩkĩte mũno gũcererwo nĩ mũrata wakwa. Nĩngũmũhe kamweke nĩgetha amenyithanie na inyuĩ na atwĩre maũndũ manini mamũkoniĩ, tũmenye ũrĩa ekaga tũtanambĩrĩria ndereti ũmũthĩ. Karibu sana ndugu yangu na rafiki yangu. Asante. Geithia eroreri. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa KG Show. Nĩngenete mũno nĩ gũkinya gũkũ kwa mĩtambo ĩno. Niĩ njĩtagwo Wahome wa Kĩberu, mũrata wa KG mũno na njĩra nene. Nĩakoretwo akĩniarika gũkũ kwa mĩtambo ĩno na ngakena mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ. Nĩweka wega mũno Wahome nĩ gũka mĩtambo-inĩ. Rĩu hingũcia nĩgetha tũtambĩrie ndereti itũ rĩ, tũreke mwĩroreri na mũthikĩrĩria amenye atĩrĩrĩ, Wahome rĩ, aciarĩirwo mwena ũrĩkũ na akũrĩire kũ? Wahome aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mathioya. Mathioya nĩ Murang'a County, gatũra getagwo Kamune, kana wodi ya kũndũ gwĩtagwo Kamacharia. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo, no tikuo ndagĩkũrĩire. Twagĩcokire tũgĩũka Nairobi ndĩ o kamũndũ kanini, tondũ aciari aitũ nĩ mahotete gũkorwo mena mũciĩ gũkũ Nairobi. Koguo kũrĩa twaikaraga na my mom. Baba nĩ gũka okaga, na nĩ twacokire tũgĩũka Nairobi. Koguo gũkũra no nyinyi nĩ waku, ti kũrĩa Mathioya nĩ Nairobi? Aca, gũkũra gwakwa ngũrĩire Nairobi, ndarererwo Nairobi, ngathomera Nairobi, maũndũ mothe Nairobi. Nĩtwa twakena nĩ kũigua ũguo. Nĩnjũĩ nĩ ũrĩkũ ũtũhe ũhoro wa mũtũrĩre waku kuma ũnyinyi-inĩ, warĩa ũngĩhota kũhutia manini ũkũhutia ũmũthĩ. Nĩguo. No makĩria rĩu ngwenda mbere nene twambe ũmenyithie mũthikĩrĩria nĩ atĩa wĩkaga, na tũkinyĩte haha atĩa, nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rũngĩ. Niĩ ndĩ wa ngobia nyingĩ, na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na cia mataro, tondũ gũkĩrĩ rwĩmbo, o rwĩmbo nĩ rũrĩ taste yaruo, na nĩ rũrĩ kĩguni harĩ o mũndũ oro wothe. Ona ndanakorwo ngĩina cia bũrũri, kana nyĩmbo iria ciĩtagwo cia siasa, ona kwa ihinda rĩrĩ rwĩmbo rwakwa rũrĩa rũĩkaine mũno rĩ, rwarĩ rwa ũteti. Na oroho ndĩ mwonjoria, nĩ njĩkaga maũndũ matiganĩte, nĩ nyendagia mĩtoka, nĩ nyendagia mĩgũnda, na maũndũ mangĩ maingĩ. Na transport nĩ njũĩ no wĩkaga. Na transport. Nĩ wega mũno nĩ kũigua ũguo. Na rĩu tondũ nĩũrakĩoneka wĩ mũndũ very handsome rĩ, nĩ ũrĩ people? Ndĩ mũndũ mũrathime na people. Ndĩ na mũtumia na ciana nyingĩ. Rĩu gũkĩrĩ mũthikĩrĩria ũngĩkuona harĩa hihi ona ta ngiringo nĩ tha. Nĩ wega amenyete kwĩ mũndũ ũrugaga kima. Already ndĩ mũhurie, mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Nĩ wega mũno Wahome nĩ gũka. Nĩguo. Na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ndũgũ itũ nawe na ngeruta maũndũ maingĩ makoniĩ mũtũrĩre. Nĩguo. Ũmũthĩ ngwĩciragia ndereti itũ twarie ũhoro wa ũrĩa andũ mahiũhaga gũtua matua. Nĩguo. Na gũtuĩra andũ arĩa angĩ ciira. Na ndaririkana he kahinda kamwe ndakoretwo hinyĩrĩrĩkĩte nĩ tũng'otore. Nĩguo. Ngĩingĩra petrol station gwĩkĩra ngari yakwa maguta. No ndiarĩ na ing'otore nyingĩ, ndarĩ na 500. Itanaingĩra petrol-inĩ, o hakuhĩ na petrol station ĩyo rĩ, harĩ na thigari cia traffic ciarũgamagia ngari, na kwarĩ ũtukũ. Rĩu rĩ, kumbe ngari yakwa nĩ yahĩte gĩtawa kĩmwe, kwoguo ĩrona na mwena ũmwe. Ĩhĩte rĩmwe, ĩrona na rĩmwe, ta nduthi ũrĩa ĩragwo. No niĩ ndiamenyete, na nĩndona ũtheri ũrĩa mwega. Ũguo ndakinya ngĩingĩra petrol station rĩ, ngĩthiĩ ngĩkĩrwo matano. Matano matingĩũkĩria nginya ngĩnji, no ningĩ mũndũ nĩekũmenya nĩ egũkinya harĩa arathiĩ. Ngiumĩra rĩ, ngĩona mũthigari arandũgamia na hinya mũno mũno ta mũndũ wĩna mahĩtia. Na tũtimenyerete kũnyitwo ũtukũ, na kaingĩ monaga mahĩtia mũthenya, ndangĩona ta ĩrĩ ũtukũ. One, ngĩrigwo atĩ nĩkĩ ũyũ akĩndũgamia tarĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩkuo ũmefikiri umetoroka? Ngĩmwĩra kũbikiri namna gani? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ,
Sini wewe umetuona tuko hapa ukaona ni kusimamisha ukaingia kwa petrol station. Eh. Akamwambia hapa. Na wewe ni maguta guthia. Yeye ni maguta guthia kunywa. Ona dikona tena yandugamia. In actual fact ya kinyete wega mwana. Wewe ndio kawe na thina. Ndio ikana ithori muritirona. Eh. Akarehe thina muno muno. Akijira iri ithori ri muritirona na nijui nikio ngurugamiri ukwenda kwihitha. Bado guthiete kunywa maguta. Eh. Gimure guthiete kunywa maguta ona ndiyo ya terithori ritirona akijira weka hii gari yako ni tuone kama ulikuwa kwa mafuta ndekira oni ri ndekikia ni yake ndekira irona ni atawa atini rama tara utiro maguta ni maudu maria mahanikaga shaitani akihura muhuri ni kuro kuro akihura muhuri ri gwatire mundu ni kuria gwatire no ngoro ine yako kuria kuriku ni we ni guthi yako nywa maguta ona dikune te de murugami guthi yako nywa maguta ni hari ngotore cia kwito imanyi ingi no we hidire oni ri ati iri ona tawa wa kuga ati I iri ando ingi metaga enough no koro kimina empty Ndiyo ni enye muno yaketie tawa akiciria mundu ni kuhenia ahenia ni kuria kuraga Ndani hidi no ndireciria ati shaitani hare na kuhinyiriria ati nginya njira gojikire ngari yoni na kanyamugatira bata muno na kuhinyira to ndige ni ndige ndete gwikira ngiri ithano no hinya wakinyite akora gukorwo hi muthigari uyu ri yake itari maguta ikoragwo kueta ari etaga ati ndire maguta ri mwana na matana kuringana na haria hururi uyu tukinyite ri atakiri kanyamukani ona kengikia ngeji atika kuhoria ta ona ngeji ndingehera ri ndige mundu we ni ari na gitumi gya gwiciria atiriri atiriri maguta ndanyua no ndakimwiriria atiriri na kai ni ndarona ni ngiona kai kweri ino ona ni kone ni weno njuge ndikiritwo no ruo ndura majikira to mari ona ndire na ngira yako yakoroga mauge tikorokora ya tikora goraga ndio kana we ni uriona handu andu mari anda confuse ge situation ni gigoka ukahona ndura hota gwikura kiundu ni kiu ni hakwa no ngoro itonete No ni njoya atiriri ni kuri ndukirite kuona kana kuigua kuri ndukirite utana nduira cira ri ni wega wabe uthuthuri uri uroiga muthuri ungiakiri atiriri estate na haha itago nyari na nyari ni mucie wa itonga andu mena kahinya andu mena kahiyo andu mena tuindo riu akiri mucie wa akiri omunene na riu mucie yo ri hindire andu me kuu ni mamenyanaga riu oitura riu ri ori nyari ri ni mare na arata arata aria makimeta pate okay oko within nyari oko within negated kwaguo na guthi kwa murata aria ona no umetha inyanya kwaguo na ndo ni matengera gotuko no umetha inyanya no thie maguru utengera for exercise kana le meta gona itirana for exercise maudo ma ndoga maiwa meje na minene ijo meje na minene uti na itirana maudo ma mwana ka guko ko andu mahinyirikite iri jigwa gati ona ona mirimu ta ithe mitho kuho atita kurungi ciigua andu ngiigua gitonga na gitu era gitu atikana mundu amasi dc ne ati athiaga agithua goguo ni magata maundu mau ni mathina ona acio mungi mero horo ana itirana ri acio moe gwetha mbeca koguo ngai atuheria ho acio tu ona roho wa wiru ukoragwo guko kwina thina muingi oi iwe ni magitana pati riu ni atwa pati muthuri uri hindi ri atirwo pati ri ni akirire mutumia wake ni tugathie kwa nyina ndikomagweta marito ni tugathie kwa nyina ngania na itha wa ngania arata itu ni tondu mena kaundu na to ti andu makiwe ngai kana ti andu makire na watho uramagiriria gwika maundu maingire kuri apate gwathia kunywa njohi na ikeno cia mithembe yo riu hindi iria mathire kundu kuri ri maikihura cerehe maikihura cerehe au nginya mathaa magithianga na niguo matigukita na ngai muthuri ri agiciria handu ha kuguciria gathigara mbere ya andu ri reke etware keheri-ini na ringi hi no ringi ona ringi no akienda ukiaria na gathimu kana ona ukiamba ukiehera ha akihurahurwo ni karuhua tondu mari njapate yari nja hindi ri umire uguo agithie kugucia gathigara ri mutumia wake acoka ri acokire akimwaga acoka na thira mutumia wake haha akimurora kuku andu-ini akimwaga akiaga muthuri wake agitua cira na agitua cira murito wa kurigwa atiriri uyu tukire nake na niwe uranjirire kwina pate kwa rata itu riu ningi ni uma ni andiga andiga ni agu kahihia riirwo muthuri uyu ni acokete kunjika maundu matari mega na agitua cira wari murito akiinuka hindi iria akinyire gwake ri ni athire akihingura nyumba iyo ya gukoma ena mang'uri na murakaru muno no rĩu hĩndĩ ĩrĩa aathiire akĩingĩra rĩ nĩ akorire mũthuri nĩ akomire
No twathiaga muno ni ukumenya uti muthuri wake. Oh, Nake muthuri wake ri, hindi riumire ndi kwiriria guthiete kuguciaga gathigara. Athire agicoka, agikora mutumia ni athire. Akirigwa atiri nake akirakara. Adiganiki. Adiganiki. Riu atu asira, uri atu asira aba ainuka. Nake onaguga ndekuhuria muthuri thimu ni amwika matharau muno na ni amuconora mbere ya andu. Tondu mokire me hamwe na ni amutigacoka. Riu hindi iria Hederia muthuri nake acokire ri nake atuire ucira murito. Ndahurire mutumia. Athire na mbere na kuhura cere. Akiria maisha. Akikinyua kanyamu karia makinyugaga. Akiuga ni inuke. Nitukonana rucio. Ni ahitiria muno ni kundiga mbere ya andu. Ni tondu ri akiriruga ri agithieto ni andu aingi. Mutumia ri akihumbira na akimenya mundu wake akiriha. No ndekumoririo na ndekumuhumburia. Tondu ni akarire tondu ni atigirwo kundu kuriku. Athi ni akora mundu ahumbira u he mundu wi hau riu nake muthuri ri cikigera ri andu matigukiinuka o mundu riu mathaa magikinya riu ni gukihehire ona njohi riu andu ni makiriirwo agikioya maguru na ndakiri na ngari andu akiigua magiikara kundu kumwe ni kundu kwina ugitiri munene na ndaragibatara ngari hindi iria athiire ri akinya gwake ri nake ni murakaru tondu mutumia ni aramutigi nake mutumia arainukire murakaru tondu muthuri ni aramutigi tondu ngurire ni kuri undu ukirite kuona kana kuigua uyu ni kuona onire muthuri wake ndari ho nake uyu ni kuona onire mutumia wake ndari ho othe mundu atu acira na arakarira uri ungi no uguo tiguo kuri uyu guthiite kunyua gathigara acoka ri akorwo ni atuire matua ati uyu ni amutigire ainuka nake uyu oka anyua njohi na mang'ũrĩ atĩ nĩ atigirwo nĩ mũtumia rĩu hĩndĩ ĩrĩa athire gwake rĩ ithĩ ndikwĩrire harĩa tũkĩambĩrĩria ũyũ nĩ akorire mũthuri akomete na amũhumbĩra mũruti wao wa wĩra rĩ metagwo house boy nĩ kũrĩ nyũnyũ mĩciĩ ĩno mĩnene nĩ ũkora kwĩna mũirĩtu ahũraga nguo no nĩ kũrĩ mbici rĩngĩ ũkoraga nĩ mũndũrũme rĩu agĩthiũrũrũka kũu tondũ e wika mathaa-inĩ mau ma ũtukũ rĩ agĩkora rumu ya gĩtonga ti hinge akiuga atĩrĩ tareke njũthiĩ gũkũ agĩcũthia acũthia agĩkĩona ũrĩrĩ warĩ mũthaka mũno harĩa gĩtonga gĩkomaga na ndarĩ akĩona ũndũ ta ũcio rĩu akiuga atĩrĩrĩ andũ aya tondũ mangĩthiĩ kũhũra sherehe magĩũkaga ũtukũ mũno rĩ ndweke ndĩrĩkia haha njigua ũrĩa maigua ndagĩka nini akomera gĩtanda kĩrĩa tondũ gĩakĩrĩ kĩega mũno rĩ akiuga ũrĩa ehumbĩre igua ũrĩa ciguaga ciĩkĩte atĩitonga ciguaga ciĩhumbĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa akĩhumbĩrire rĩ ahĩtwo nĩ toro akĩhĩtwo nĩ gatoro ĩni na noigua mũtumia ũrĩa nake atigire mũthuri kũrĩa oĩ mũthuri nĩainũkire koguo karĩ ndanamũhumbũri na ndanamwarĩinĩ kũrakara na ndarenda marorane eciririe nĩ mũthuri ũyũ rĩu eciririe ũyũ nĩ mũthuri wake nĩ toro nake akoma na ahinga nyũmba mũthuri nake githĩ ndiagĩkwĩra nĩ uma kũrĩa ciegera okahũrahũra mũrango na araire njohi-inĩ na nĩ mũrakaru tondũ nĩ aratigirwo nĩ mũtumia rĩu ũrĩa ekire rĩ ahũrahũra mũrango rĩ nake mũtumia areciria atĩrĩrĩ nĩ mũruti wa wĩra ũrahũrahũra akarigwo atĩ ũyũ kagĩte handa aroka gũtũgũtha gũtherera mũrango kwanja ndikũhingũra na ndokĩra nĩ mekũmenya mũthuri agĩkĩhũrahũra akĩambĩrĩria kũnegena na kũgũthũka naigua nĩ egwĩkundĩte kanyamũ rĩu nĩ araria ũru ndagĩka ta ĩyo rĩ mũruti ũrĩa wa wĩra rĩ akĩarahũka akĩrigwo akĩamba akĩona haha he mũndũ nĩ kũgũkũ aia nĩ mũtumia wa gĩtonga nĩ ũcio nake ũragũthagũtha rĩu nĩ amaka rĩu akamba akarigwo atĩrĩrĩ ũyũ ũkire atĩa na ndatigĩrĩra nĩ ũyũ he gatoro gokaga ũgeciria wakoma ndagĩka igĩrĩ ndatigĩrĩra ndeigĩrĩra njigua ũrĩa maiguaga ĩtondũ rĩu nĩ akĩririkana ũrĩa kũrathire kana ũrĩa gwathiĩ gwathiĩ atĩa mũtumia wa gĩtonga haha rĩu ina shock ũngĩkora situation inĩ ta ĩyo ndũngĩhota kwaria hau rĩ ũkwaria wa mbere nĩ kinyume ndũbatiĩ kũingĩra nyũmba ĩrĩa tondũ nĩ nyũmba ya mũkwandĩki ya mũnene nĩ nyũmba ya mũnene ona nĩ kaba ũkĩingĩre ya ciana ciake nyũmba ya mĩini wathiĩ gwĩka atĩa rĩu nĩ ambatukanĩrwo arora rĩ nĩ gũkĩa kũrakĩa rĩu nĩ atukanĩrwo nake mũtumia rĩ kwĩhũgũra rĩ
Rĩu nĩiguo inegena nĩ ta mũthuri wake ũranegena na oĩ mũthuri nĩ aroki kwĩhũra onire mũruti wao wa wĩra. Mũndũ nĩ mbici. Nĩ chefu ũkomete haha. Na mũtumia rĩ, ona ndakĩrĩ na nguo ciothe. No aragĩthathaũthaũrire tondũ rĩu rĩ. Rĩu ĩkoma. Akĩrĩ gwake nyũmba. Ndangĩkoma ta cũnjĩ ũrĩa meragwo. Rĩu arĩ o mũthiri ngirithi rĩ, athire akĩhingũre tondũ we ndarĩ na ũcuke. Nĩ ũtahĩtĩirie mũndũ rĩ. Nĩ toguo watwĩra atĩrĩrĩ, we warigagwo mũthigari ũyũ aranjĩra njũrire na niĩ ngũthiaga kũnyua maguta. Tondũ ndarĩ na ũcuke na ndarĩ na ũndũ arekwĩra we mwenyewe rĩ. Athire akĩhingũra mũrango. Tondũ onake nĩ ta kĩroto arĩgwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩratigĩrĩire twĩna mũthuri wakwa. Rĩu twĩna mũndũ ũngĩ haha, kũrathiĩ atĩa? Na nĩ ũyũ nake ũroka. Nake ũyũ nake nĩ oka, no negenete arorĩte ta akarigwo karĩ kũrota arota, kana nĩ atĩa? Rĩu rĩ, twathire atĩrĩrĩ, akĩmahingĩra, akĩhũrĩra mũrata kũrĩa maraire. Akĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, githĩ ndwaiguire ngĩnegena hwaĩ-inĩ ndatigwo? Githĩ mũtumia wakwa makoragwo ndũgũ na mũndũ wakwa wa wĩra? Ndamakora nyũmba. Ndamanyita. Ndamahingĩra na ndĩrenda kũmaratha othe. Kũrĩa nĩ makĩrĩ nginya bathitora nĩ ũndũ wa gũkĩgitĩra. Ndĩrenda kũmaratha othe. Mũke muoye mĩĩrĩ niĩ ndĩrenda kuohwo nĩ njohwo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũtanamba gwĩka ũguo njeterera. Na hau nĩho ngwĩrire atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũkĩrĩte kuona na kũigua. Waigua ũndũ, amba ũtige kũnduĩra ciira. Ona kuona, tondũ ũyũ nĩ ona, maitho make nĩ mona mũruti wake wa wĩra, makomete ũrĩrĩ ũmwe, mehingĩire nyũmba ĩmwe na mũka. Na makora metoro biũ. No ta gĩthikĩrĩria nĩ gũkĩrĩndũ, tondũ we rĩu nĩ wakĩmenya karũa na ũrĩa agĩthire. Waigua nĩ kũrĩ ũndũ ũkĩrĩte kuona kana kũigua. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ. Rĩu mũrata wao hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, akiuga kũringana na itĩo iria njũĩ rĩ, na ũrĩa mũtumia waku ehete gĩtĩo rĩ, ona nĩ mũtumia andũ maigaga no nyende mũtumia wakwa hane wa ng'ania rĩ, ta reke tũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ, ndũkambe kũratha mũndũ. Akĩnyita mwanake, akĩmũtunya thimũ, akĩnyita mũkawa ũyũ akĩmũtunya thimũ, akĩhingĩra ũmwe gũkũ, agĩcoka agĩtwara mwanake ũyũ kanyũmba kangĩ, akĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa kũrathire, mwekora rĩrĩ na mũtumia ũcio. Na nĩ egũgĩtuĩka mũkari he mũndũ wa wĩra. Kana nĩ njohi ndĩ ndawa cia kũrebia ũramũheire. Agĩkĩmwĩra aca, niĩ hwaĩ-rĩ, kũrathire. Ndekora kĩ? Ndekora. Ndĩrahurio nĩ gatoro ndĩreka atĩa? Agĩta mũtumia. Nake akĩmwĩra niĩ hwaĩ-rĩ, niĩ ndĩroĩ mũthuri wakwa nĩ andiga. Niĩ ona ũndũ ũrĩa ũramakia ndĩrona tarĩ kũrota ona nĩ ndĩrekunya-rĩ, ndĩrarigwo gũthire atĩa na mũthuri ndĩramũkorire hwaĩ toro, na nĩ arandigire kwanyu, rĩu ningĩ aroka anegenete atĩ twĩna mũruti wa wĩra. Nĩ wanyita? Rĩu niĩ ndirĩ ndacemania na ũndũ ũcio exactly, no nĩ kũrĩ ũndũ ũkĩrĩte kuona na kũigua. Hĩndĩ ciothe mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ, ũtanatua ciira, no ũke wĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, ndakora mũthuri waku hana. Na kũringana na kana mũtumia waku na kũringana na ũrĩa megũthekaga rĩ, nĩ harĩ ũndũ. We ũtanamba gũtua ciira rĩ, tambe wĩthuthurie ũmenye atĩrĩrĩ, ona mũndũ no oke akwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia waku nĩwe ndamuona hana. Mena mũndũ fulani. No ũkorwo na ndũĩ mũndũ ũcio. No wĩra ũyũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ kazini yake. No nĩ ihinda wa bae. Ũyũ ndagakorwo nĩ wĩrue naguo, kana ndeto cia mũhuhu itarĩ kĩene, wamweheria ũndũ atakamba kwaria ndeto ici rĩngĩ, wambe wĩtuĩrĩrie. Nĩ ũhoro wa ma. Kuo nĩ njũĩ maũndũ macio rĩ, ũhoro ũcio no twĩrute maũndũ manene mũno naguo, na ningĩ ndũgagĩtuĩke excuses cia andũ kwaganaga makoiga atĩ haha hena ciira wĩho, tondũ nĩ njĩraga kũigua atĩ mũthuri ũngĩ nĩ akorirwo na mũirĩtu wa wĩra gĩtĩ-inĩ. Mũtumia wake hĩndĩ amwĩrire ithe wa ng'ania nĩwe, na akĩmũthuria kwĩga haiya nyina ng'ania tiwe ũyũ wĩ haha, niĩ ndĩroiga nĩwe. Ũkĩrĩa thiwega atĩ na akeyũmia mũno, no gũkorwo nĩ amenyaga ũrĩa areka, no nĩ akĩkire atĩ kana ta rĩngĩ ũkũnjĩra wanjĩraga sijui maingĩrĩte nyũmba atĩa. Ta he karũgano kau kangĩ. Ũcio nake agwathiĩte atĩrĩrĩ, nyũmba ici cia flat nĩ ikoragwo ihanaine mũno. Ciakagwo okorwo nĩ one bedroom nĩ ihanaine. Mũthuri rĩ,
muthuri akauma njohine eh aikaraga third floor gorofa ya gatatu gorofa ya gatatu abata first floor ri akona takinya gwake akaguthaguza na akamuthuri wa guko aguthaguza ri nake no anyuaga ndari kuo eri muhimu machirere na atumia adwaria mana nyu acohine moyo guo ri atumia matia dakugio tuku oh augaga atiriri ungiinukire tene ko ni ukwendaga kuhe ki riu ni thiorore irio na kuriko ona matia kagia thitima oh nigetha to rutoe okaga kahingura agacoka irio cie na kugo ni ukuria na kaingire okuria ukinyua gutikire otunyama twiku ona athuri matitindanagira na aria makinyua matitindanagira na maundu ta mariko ari itaro ni ati atumia ni mahingura mahingite o maitho to rutoe matienda uo ngenda muhitanie no ti abi komwira gwikirire irio ni ukuga gucareirwo ona ore amwega muno na marehaga hujo ore utari wona ehe agithia hingite maitho ya gicoka uo naite agicoka toro no ati muthuri wake ahingurira ni mundu ni mundu ungi nake o ahingurirwo ri kaingi nyumba ici ko ibangitwo ndu umwe ndwi ni ihanaine ogoro ni one bedroom eno ya wa kiria ri wa first floor na third floor na ni hanaine koguo ria gwathire ri ukoraga ongo uwe na giteseti nake uwe na giteseti TV ye hare ya gitekene na ke haha tonini tu ya haha riu nake ingirana no muriu ri onake ndanakia thitima ahinga murango nake athi uguo tondu gwakire na gotherika ngirohu ya nja karagera guka tinine athi uguo huta hutete uguo na thini bedroom nayo ri ibangitwo tariko hoteli hoteli ki riu ri indire athire ri agikoma akiyirira akiyirira na magikoma thaci guthia thia ri akiigua kwaringaringu na akiigua cio ri na muringaringire ucio ri muringaringire ucio anga ni wa muthuri wakwa ehe akirigwo atiriri githi ndimuhingurire ahagura akaigua ii ni mahahe mundu kurora ri ni neiba guku mahitanite mangi kana no gukoma matingiuga ndari muri u ri ndigwiciria hari undu gwathiite ri u uyu ri nake atari ona ucuke ri ni amaka tondu ndaramenya muthuri wake kuoya uhoro uyu atia na niwe mundu muri u ni agicamukaga na ihenya koguo wathi kuhingurira muri u uyu ni muri u koguo uramwita nikio ajira tutirenani tiganani no uyu ri korwo uyu ti muri u no mabange tondu uri araingire muri u ri weri ndenda wiithe thi wa murango guku ukire ni kwene mundu woe tukuo twaku ni muhingurira uguo nawe ucomo riu uyu nake aretwo ni aririmire anyita ni bunjo araruta na ni ambia kwanirira nginya muthuri ni ambia kuigua he mundu rumi ureka atia urarara makuku urarara magwake ndigithia ni tiganani riu uyu ri muthuri ri mutumia ri wake mwanake tondu ndakiri na undu ihithiire na ndari no hinga ri agithia kihingura na riu ni egwikakira tukue wega ona ni akia ngirohu uria wagithia gugithia athie hindi ria hinguri agikimwa riu nie ri ona ndakora atiriri ngugaga ni ukire ri githi hinguriire ithaa wa Kamau wa guku rugongo akimwira ithaa wa Kamau uriku niguo mwikaga kwanja njukaga thaa thita uguthi ndoka ithano nikio mathaa mahingicana tiakungua ta mwana nie mbara gikigia iguru igicanjama manaimba makiuma atumia mburoti ino ri matigukihurira uria wenduke na muthuri gu anyitwo kwene mutumia nake uria ri niakuiguithika areciria thiite guku akiendaga niu ma mubango ni mubango wa riu utanatua cira ni kuri undu ukirite kuona kana kuigua we na ningi ni wega andu matige njohi ekorwo wonagia andu maundu ugathi kwene na ukeigirira wega na maundu ni mahanikaga taru andu aya korwo ni ngero mageranire mundu agikua ri wa mbere uyu wakue muri u ona ndanamenya oragirwo ki na ndari na mahitia ekite mbere ya ngai tondu onake ndo eingirite kwena na atumia nao makihinguria maitho thiku ici uguo urona twi digital ni kurathi atiriri betri ni kwiraga guthi atiriri handu ndari nie ngikora gicanja makinene muno mundu arehete akienda kuhurwo ni andu a betro ati ni ekiriirwo maguta mene akiura na undu uria gwathiite ri uyu ekiriirwo maguta uyu urahurwo ri onake ndo uria gwathiire
Tari wewe wetagwo Samuel Gichuhi. Mm. Niwe ni kuri Samuel Gichuhi yange. Eh, to ni de wiki. Twathi fetoro inere. Twa tukire digital ri. Urekira mbesa. Ugacoka ugekirirwo maguta. Mm. Kiria makuragia we ni we ugaga ritwa ri. Eh, ukagara Samuel. Samuel Gichuhi. Mm. Ri mudo ugire atiriri Samuel Gichuhi. Uthire ngerekano ya. Mm. Samuel Gichuhi. No he Samuel Gichuhi ugwekirite 5000. Ari fetoro inere ko yo. Leo ndo ndo yule Samuel Gichuhi akimwezi mefika agekirira ciringi 5000 we na kio yule tondu mitwe ni akihiuhire ringi wathie tengerete wirainye ri agikura no athia athia akirigo na ngijio ni okira muno ni okira muno na ndamenye uhoro ucio ni tondu we aneanire ki ngiri no maguta mekirwo ma ngiri cigana 5000 agethie athie ri na kio ri ungi ri na kia kiurio ritwa nu Samuel Gichuhi oh iya agekirirwo ngiri mhm hedere akirirwo ngiri ri na igwa ri uthimwirerwo ndorera ngania ndorera ngiri rigu ri uma na thimu urerwo ni ungi maruta wira nake ndorera ngiri agama areto ta Samuel Gichuhi no gahe mundu urire namba ya Samuel Gichuhi uri uthire no yo rigu uyu hedere mwira turanjikirira ngiri uranjikirira ngiri nake eh maikire hanira thina na ni magukiona katiriri uyu ekira 5 eto ndarube ekiriho ria ni athire u ni ara proof akagwa ni ndekira ciringi 5000 ona message ni weno ona message ni weno besa cia kwari ni jekira I maguta ni ndio ruo muraiga ni ma message ni igiri na ni ni itigu thukanite tondu fetoro ici ne sina ando ingi muno sina ando ingi muno ruwe hede ria athire ri gukire na CCTV ngari yake ni yake oiro na agethi no we doi Rĩu owatoĩ rĩ tondũ nĩ rĩu nĩ mĩhango nĩ mĩingĩ nĩ arigwo atĩ rĩka kuma nao bakanĩkie tũu tatũ twaingĩha ũguo hĩndĩ ĩrĩa acokire thutha wa kahinda kanene maugire yũyũ werehe ngiri inya nake akĩmũricia kĩ twagwĩkĩrĩire ngiri inya na wekĩrĩte twagwĩkĩrĩire ngiri 5 na wekĩrĩte ngiri aya mena raiti nake ũyũ ena raiti nĩguo nĩguo maũndũ nĩ mathiaga ũguo tũrũgano tũu nĩ twega mũno na twĩ na maũndũ tũngĩruta na rũgano rũu mĩciĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ bũrũri-inĩ ona makanitha-inĩ o kũrĩa guothe tũngĩkora we mũthirĩkĩrĩria wa KG Show ndio kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ya mũthemba ũcio ũkajanjwo nĩ ũndũ wa ũndũ wĩkire wĩna intention njega ũkoywo ũru okodo no tocio twandikire let us comment haha thi tuigue maundu maria andu mageragira thank you muno ndo hiderea woya thank you sana wa home ndo aguka ugena hiderega ndecera akaingi karibu sana mwe karibishwa asante